mbere tokenda kumurathima na kisha kumurathima Rĩrĩa inyuothe thani arogocu reke Jehova. Mwathani nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ mũno wa magegania. Tũkuuga nĩ wega tondũ andũ arĩa ũgũmithanĩtie haha angĩ maimĩte kũndũ gũtiganĩte, kũndũ kũraihu na kũraihu, angĩ makaima na magoka na ngari cithondeketwo na moko ma andũ na ũkamakinyia. Ngatho nĩ kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe. Kĩrĩa tũgũkũhoya nĩ mahinda maya twagomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkomithanĩtio nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Samuel, wĩtĩkĩre tha ciaku igĩ hamwe na ithuĩ na hinya waku, na rĩũmĩrĩria rĩrĩa umagĩrĩria andũ aku narĩo ũmĩrĩrie bamĩrĩ na arata na andũ othe arĩa moyaine na mũndũ gwĩtwo Samuel, na nĩgetha kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũyũ ũrĩrĩkĩrĩra no tũgũgũcokeria ngatho. Twakũhoya kũmĩrĩrio nĩwe gũkũ, araika aku arĩa ũtũmagĩra andũ aku o matũme kũrĩ bamĩrĩ ya Samuel, kũrĩ arata a Samuel na arĩa othe mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũrũguo Samuel. Weka ta ũguo Ngai no ũkũgocwo mũno. Twagũthaitha na macio twĩ no igua nĩ ũkũhingia Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Thank you so much. Ikarai. Nitako kana kwa mraya na rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ onakorwo tũrĩ MC mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na nyitĩrĩre haha na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka. Nĩtũramenya nĩ ihinda inene mũno mũndũ gwĩtwo Sam mwĩrĩ wake ũkoretwo gũkũ KU, na nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kĩeha kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ makĩhoya Ngai amatemere njĩra mwĩrĩ wa Sam ume gũkũ ũthiĩ ũkahurũkio kũrĩa mũciĩ ihinda rĩu nĩrĩkinyĩte. Nĩngwĩhoka Ngai mũno atĩ tũgĩthiĩ kũhurũkia Sam, maithori maingĩ marĩa makoretwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, gũcaya kũingĩ kũrĩa gũkoretwo thĩinĩ wa bamĩrĩ, Ngai witũ nĩ agũcokia ũndũ ũcio thutha nĩgetha kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ amwarahũrĩre gĩkeno tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda kũmwĩhoya na niĩ nĩnjũĩ niĩ ndĩ o mũrata wa bamĩrĩ, ndĩ haraihu na bamĩrĩ ĩno, no ngwenda tũkũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tũmĩrĩrie, mwĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra atĩ Sam nĩ ahurũkĩte na Sam nĩararĩ na ruo na njĩra cia Ngai kũhonia andũ nĩ nyingĩ mũno. Ngai nĩ abangaga gũkũhonia ũndũ ũtakarwara rĩngĩ. Rĩu ũũ Sam ahonete, Sam ndagathĩnio nĩ cancer rĩngĩ, Sam ndakaimba rĩngĩ ũrĩa araibĩte, Sam ndagaturwo rĩngĩ, na kĩrĩa kĩngĩgũteithia we nawe nĩgetha ndũkaumĩre gũkũ na thĩna no gwĩtĩkĩra atĩ Sam nĩ ahurũkĩte na nĩ kũhona ahonete. Rĩu we tondũ nawe wĩna mwĩrĩ ũrĩa ũrwaraga, rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda tũgũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũrekereria Sam, wĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra atĩ Sam nĩ kũhona ahonete biũ, Sam nĩ kũhurũka ahurũkĩte, Sam nĩ kwehereria ehereirio ruo, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ũguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, tũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩtũramenya andũ arĩa makumaga kũrĩa Kĩrwara othe nĩ akinyu, nĩtũgũthiĩ kũjoin aciake kũrĩa mũciĩ na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ũguo twaima haha tũtirĩ handũ hangĩ tũkũrũgama, tũrĩthiĩ kũrũgama o harĩa hetagwo atĩa? Harĩa Njogo Kĩmakia nĩgetha twabatanie ithuothe. Koguo twaima haha tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, mũndũ akũingĩra o ngari-inĩ ĩrĩa auma nĩgetha twambatanie na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ũguo tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ, ndĩrenda tũhũthĩre kanya gaka tuone mwĩrĩ wa Sam. Najugaga mwĩrĩ nduonagwo nĩ andũ othe, kũrĩ andũ omĩrĩru mũno no matihotaga kuona. Angĩkorwo we nĩ ũraigua ndũrĩ na hinya wa kuona, hana tani
itikira ati uguo niguo umbitwo mwitikire riu tukwambiriria na andu aria matari a family turigie na andu a family oguo andu aya angi othe riu no tuhingũrĩrwo naweza tu tufungulia so tukuma uguo si ndio watatoka hivyo yeah. Iko hii side iko hapa yeah. So kwa heshima wale ambao si wa familia tusimame. Leo ndio wake jana wiko. Na ndio wewe kana wa familia kana. Ndio mmoja yeye wa familia. Ndio sasa mafuru pia. Oh, sorry.